Wow. Hi, hello. How are you doing? Twacoka ringi. Kwano atia tumire Nyandarua. Riu twi Nairobi. Twi Kiambu County. Twatuikania kuma kuria Nyandarua. Riu ningi twi county ya twatuikania Nairobi. Nginya tuka county ya Kiambu. Riu nikuo tuli as we speak. Turukite hana family no ya triplets. Yes, we are here. Itagwo Grace. Gugutie nayo. Kuria tuhuritwo ni heho. Tukenda guthira. No Ngai ni muhokeku. Twakinya na thayo. Twi sawa. Ngai ni atumenyereire, ni atugiteire. Twakinya wega na tuoka very fast. Riu weke ngaribishe mrugetwo Sir John producer. Mrugetwo Miss Beth. Hey, Miss Beth ni wehithire mundu witu. Hi niki kwehithwo guoma. Ni Moraz eguku. Ni akinyire tene na indo cia mundu wetwo Queen Esther skire haha. Elizabeth Washira, Akivaruthi more grace, it's not in vain, may you never lack. Thank you so much. Beatrice Njeri, thank you. Wahome Alice, thank you muno makiria. Jane Muthoni Njeru, baridi imeisha kabisa. Peris Wajiko Njoroge, Kiambu hakuna baridi. Susan Wamboi, hi. Nedona mudogo wetu kila mtu na katoto kake. Ida kwiro tuwe haha haka na gaka. Riu Lea Shikuni ndakuona. Betty Karanja wikore bari ni Farothi, God reward you. Tena uko Kiambu more grace inabidi. Gutiri kindu kiega ta ugiteithia mundu toy. Grace igiokaga ya mwanya muno. Rikoguo de Kiambu County guko thibitari ni umwe county ni ya Kiambu kuria turateithia muthuri wetwo Patrick mena Margaret. Patrick and Margaret. Kana itha Washiro na nyina Washiro. Ni nigetha mahota kuma guku makarere twana. Tugiuka go tap anointing nigetha tuoneka ona ithu tugukiona no ko ni mahatha. Who knows? Okay, hiram. Hiram ndio ndio Grace hiyo. Ni sawa. And precious, thank you mwena magina Chanela Ngugi. Karibuni sana. Bai muke demugeithie. Nigetha demukaribishe na ni mwana sijikagiria gacai nini gekenyua getondu riri. Kuria ndaria itekunyua, nyumire studio ndaria mathaa matatu, kuria ndaria ithaa na nuthu. Riu ningi guku ndamenya no ngukiarangia. Na Ngai ni mwihokeku. Ngorore maundu mothe. Yes, finally we are here. Kumakuria guothe tumire county ya Nyandarua, and we are here once again. Karibu sana Mr. Patrick. Ngeithia eroria Farothi wa Thayo TV. Nijui makuhurangire thimu. Na to message. Nijui kuona wana namba cia +49 +41 +44 +1. Yes, mageithia. Mwiroriri wa Farothi wa Thayo TV. Nitoka ringi. Turacokia ngatho muno ni ndu maragomirira ithu muthenya wa ira. Turare na target na turamihitire na
turamekeria riu hena gatina kangĩ turatigirie ndakwĩra ũgeithanie okay nĩ ndamugeithia tiga ihenya ndakwĩra ũgeithanie nĩ ndamugeithia mũno na twĩ gũkũ yes twĩ live rĩu ngwenda ngeithi ciaku ndenda ciũke ciĩ nyingĩ ndoĩ rĩu mũrĩana ĩni mwamũkĩre ngeithi citũ tũrĩ othe na by the way tũtirĩ tũramenya marĩtwa mao yes kahĩ getagwo mena marĩtwa mahetwo ndĩ thuri maiga boreke ndĩcirie ciaingĩha ndĩcirio ihinda ndĩcirie nĩ ũtogũtua mbũratha ĩrĩa yakwa nĩ ndionaga ta ĩngĩanagia na tũrĩ nĩoka rĩ nĩ ũkuona atĩa by the way ndũĩ andũ monaga maũndũ maya tarĩ ma kawaida ta imagine ũhetwo twana tũtatũ na ũrahe na rĩtwa rĩmwe Tajita. Rĩu hapa gĩkũire gaka kangĩ tũgweta tondũ rĩrĩ no marĩ twĩtaga baba na mami a mwana ũyũ baba na mami a mwana ũyũ rĩu twakĩra hau rĩ tũirĩtu rĩ tukiuga nĩ mami na mami nĩ sawa kauga kaitũ kangĩ garetwo atĩa nona rĩu ciũria ta icio nĩcio niĩ ndĩyũragia rĩrĩa ndona gwagĩa ũũ rĩu about to introduce nyina wa twana mũnengere microphone ageithanie nĩgetha tũcoka tũthiĩ nginya rĩu rĩngĩ nĩguo good Mũrĩega erorire a borithi wa Thau TV niĩ njĩtagwo Margaret Wangui na nyina Acirũ na niĩ ndarathimirwo na twana tũtatũ na ndamũnyita ũgeni mũigue mwĩ mũciĩ mwĩ karibu mũno okay twĩre marĩtwa ma twana na ndava mũthuri no wariganĩrwo nĩaragio ĩkana karĩa gakuga nini gĩkĩ take hũrĩ nyina wa Acirũ tondũ tũthomete ndiarikana wega exactly nona nginya date ya gũciarwo rĩu tũtũ tũraciarwo mũthenya ũmwe nĩ aririkanaga ũrĩ matirikanaga date ebidagwo ahurire mũtumia Wangui aciarĩtwo rĩ tondũ ti kũriganĩrwo no he kĩndũ ngwenda confirm birth certificate kairĩtu ka mbere getagwo Tatiana Waithĩra karĩa rĩu ke mũciĩ kana gaka toto okay ka mbere getagwo Mĩrĩ Wanjirũ karĩa ke mũciĩ ga kerĩ getagwo Tatiana Waithĩra ga gatatũ getwo Tiana Wambui Tatiana na Tiana ka last born nĩko kahĩĩ getagwo Jaden Ngugi Tiana na Tatiana rĩ hau nĩ atĩa baba wao wethire akũhe marĩtwa ma andũ a kũrĩa arutaga wĩra aca mama tereba nĩ Queen na Princess Queen and Princess yeah Tiana na Tatiana wow okay na Jaden Ngugi wow that's good okay thuri nĩ metha marĩtwa na nĩkĩ makũmbĩ tũkererwo ũguo ithuĩ tuthiaga gũcaria marĩtwa Ngeretha na tũtiramenya nginya meaning wow that's good rĩu koguo ũguo nĩguo gũkĩhana family ĩno ĩrarathimirwo na triplets hena gaka na gaka kangĩ na gaka kangĩ na nĩtwana tũthaka we Kengwĩre na nĩtwana tũrathime twĩna afya pio mamu wawe na afya na agĩkoretwo gũkũ kuma June 22nd nginyagia rĩu ekwagĩrwo nĩ kũ-discharge ũmũthĩ no mbiru ndĩna kĩigana na ndĩrakĩmerĩte yaga kũigana no tũgũcoka ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩgetha tuone ũrĩa Ngai agwĩka but before then mami he kaũndũ hihi ũngĩenda kuga kĩgemaine na tondũ nomenya nĩ wega mũtumia ndũĩ nĩ ũbataraga kwarangia akiuga rĩu atumia wenzangu rĩu ũkĩhana gũikaire rĩu no mwakĩona ũrĩa maũndũ makĩhana mũnĩ ndakũyaria tondũ wamenya ona majirani mũndũ tarĩu na mũtumia ũyũ mũkorwo nĩ arauma nja wa bũrũri ũkĩenda kũrehera gatũ rĩrĩa mea mũno kuga diaper niĩ ngiuga diaper by the way nĩkĩ ũrona gĩgũtisha mũno kĩndũ kĩrĩa ndĩrona gĩkũndisha mũno nĩ diaper tondũ aida mana nĩ mathirire nĩ marahũthĩra diaper 10 na kĩndũ mũthenya ũmwe
ikumi na kindu tondu icenjia rimwe ni maita matatu muno muno kumucenjia maita mana kana matano muthenya umwe reke ngwire naigua maita maigana maita matano umwe koguo maita 15 koguo we na nditi no Ngai ni agutuhe iria na rio tugitie Ngai ni agutuhe iria na rio iria ni mauginya handu riu manyue iria thaa ici manyua nani thaa ici no manji kunyua nani koguo nditi nene ko ya diaper na iria ithaboria aciro tondu rĩu manyue iria mĩeri 6 ta kũmahe kĩndũ alright gũkũ nginya twetheirwo nginya meaning ya Tiana na Tatiana. Tatiana, a biblical name. Tiana is a Christian girl name and it is an English originated name with multiple meanings. Tiana name meaning is believer and the associated lucky number is 9. Okay. Wow, sawa. Very good. Look, that's so nice. Na mashu tondu etinda na mashu mamwe na mamwe tondu nakura matiko ino nginya mahanane mahagara turipure tugia mundu tunduka na yeru girini tondu na riu tukigura ona iria marekira ri ni turathumbukaga muno tondu nginya gure tubuo tuhanaine tondu niramenyaga njenda ndungiuna watho woni ukiuna kumwe mutigatutare iyo ni twana ndia tutigatutare no riu nawe wi muciari ni wendaga kumahanania iyo tukote tuthaka na ndwithi ugure gakuo kamwe koguo no nginya magure tofauti gatwira mukire hamwe inyui no hari tutahota gukire mwakora economy njuru ona ndika fertilizer ni guithirio anyway Ngai ni mwihokeku. Grace wa Bonica Collections, please ni ndukanjire atirĩrie next ndikaga kugeria no ndega kugeria tondu ngĩnjĩra atĩ maroka marĩ atatũ arabu ingĩũmbũka gatatũ twa tũciare ngetha indo ingĩũmbũka twa tũciare akorage wethete indo ini gwĩra wingĩre ndege makagĩrwo mũrĩmo tondũ rĩrĩ Kenya kũmagĩra rĩu rĩ economy nĩ njũru ndienda kũmakia Patrick no ũmane atĩ nĩ tũku koguo Patrick ndũrĩ na ihinda rĩa kũmaka kana kũmaguka gwĩtĩkĩra maumĩrĩra na kusonga Ngai oke abangĩte na tũrehe agũbangĩte kila kitu itakuwa sawa. Rĩu mũrori wa Barothi wa Thayo TV tũrakĩrĩ gũkũ mũthenya wa ira na Ngai nĩ atũringĩire kĩama kĩa magegania mũno mũno. By the way, bill ĩno yothe ĩroka mirioni na 7,000 bill ĩno yothe ĩrokaga mirioni na 7,000. Koguo rĩ, there is a lot of deductions iragĩkĩtwo cia waiver cia NHIF kĩrĩa mũthee arakĩrĩ nakĩo nĩkĩo tũrakũrĩte 7,000 na mũthenya wa ira tũragĩka tũrapama maitũ na mũthĩ twaperekenya na thengiũ mũno tũima live he mũndũ ũranjĩrire nĩ gũtũhe 70 na aracindũmĩra. Actually ndingĩmũnengera haha tondũ ngwĩciria kĩrĩa ngwĩka rĩ atumia na MoneyGram waririkana. So what I will do, ona icio ingĩ njĩkĩirwo thimũ tofauti ndikwenda gwĩkĩra yaku ndĩkae gũthũkia limit koguo no ũhote gũcirĩha direct na paybill ya gũkũ ũkĩhũthĩra thimũ ĩrĩa iria nacio 70 rĩ ngwĩciria kĩrĩa ngwĩka rĩ I can still access it ngũnengere njoke ngathi gũcirutanie kivyangu nĩgetha mũhote gwĩka atĩ maũndũ mothe ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Rĩu Ngai witũ no mwĩhokeku. Thengiũ mũno kũrĩ inyuĩ othe mũrerutĩire mũthenya wa ira. Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu tienda mũimagine atĩ harĩ ngiri icio 700 tweka mathabu maitũ tũtigĩtie 141. Can you imagine? Kuma he 700 tũtigĩtie 141 peke yake. Ati niĩ mũngĩhe ngiri icio 141 mũtumia koguo nĩ kũ-discharge mũthenya wa ũmũthĩ no ndangĩ-discharge-irwo tondũ mbeca itigũkĩiganĩte. No mũna effort iria mũrekire kuma ira. Can you imagine 141,000 nĩcio itigarĩte he 700?
si hiyo ni bidii na tumana inyu Nyandarua mwatiga mwahaigana andu aya ni ega muno inye muri ngoro ya tha ithe mutigwa na murutite wira ai kautika wira kahuthu hiyo si kazi kidogo wekoroga cai uyu wakindikira giciko tumia thiku ici haji no urenda mundu ni moras no itiga giciko githe mutigwa no cio ni Ngai ati twina tutigetie ngiri 141 he ngiri 700 no ngiohana ta Ngai riu ni gwenda ngiri cio 141 tondu andu aria marirorera haha ni mari ngoro ya tha na ni njui he atumia maranjindorera maroiga Baruthi tutikwenda mutumia ucio ikare thibitari ni ikarite kuma June riri ni ihinda riake ria kuinuka Baruthi no twende mutumia ucio ainuke ruciu kiroko tene rarai murihite mbeca icio ucio thire githi uguo tiguo tukwenda nigetha moime thibitari mathie mebange kahora na muthuri njui ndari ona thayo wega akawona mutumia inuka ni araigua he kindu gutari mucii ndangimenya exactly ni ki no mundu ni ndira kumenya kurugirwo muthenya ri nigwa njora thwa guthii muhiuhirio ndiko jaji kuona Murang'a na njui athuri mwana matirete maundu macio mariko wa muthuri agita sister yake we atoke guku thiku munini kwega macio riu koguo ri ithe mutikuna ni wega twethe ngiri cio 141 nigetha ma discharge o kiroko ni wira uria murutite kai ona ndingiario na ndiraconoka gucoka kumwitia mbeca no tondu Ngai witu ni mwihokeku ni njui ni tukurikia undu uyu na Haja no imagine ni mwana ulero osavu cai wega nyuma heho-ini ni Queen Esther Deuri Patrick rehe namba yaku ya thimu namba yako ni 0723 614 429 Patrick Ng'ang'a Ngugi hiyo ni namba yake rehe thimu iyo nini ngwenda andu aria marerorera haha andu aria me haha live thaa ici tondu ni ndoka gwe gutuku muno mundekere ni guka gwe gutuku muno tondu nyuma Nyandarua no ona muri anini uguo ni njui Ngai no amuhutie uigue mundu mwe heana ngiri 20 uria ungi ni heana ngiri 30 uria ungi ni heana ngiri 10 tuthii uguo tucirikie tutigetie ngiri 141 peke yake na ni njui ati Ngai no eke undu he thimu iyo nigetha tuone uria Ngai gweka muraiga kamero haha na turia hau ri Queen uria ta Queen Esther ndu mwana mwari ri he mundu ugire ni agatuma ngiri 5 on Friday ni murata wakwa witagwo Karen riu kiria ngwika ri tondu mbeca icio turacibatara thaa ici ngiri icio 5 ni nguciruta andumira ngecokeria andu hasi tucieterera Friday na turacibatara umuthiri ni murata wakwa kuona njui ni akandumira koguo tukihingure na ciake etagwo Karen ngiri icio 5 tuhingure na ciake so what I will do koguo hila mwana thimu ingi yako hau no ya akaya makumbe asa gokite sorry Ega no 141 Tugana 141 niguo -5 nduta 5 ndenda muone uria Ngai agwika na ndagika nini muno tondu Ngai witu ni mwihokeku na ndagika icio nini
ukihota kuona mbeca icio no ciurikire. Koguo Karen, may God bless you so much, na Ngai witũ akũrathime mũno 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 makiria, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. So ndĩrenda gũtigĩra ndacitũma hau. Mary nĩ atũma ciringi 500. Ndĩrenda ũrĩa mũrata witũ mũnjĩkĩre mathabu tũthiĩ ihenya no tũtigũtiga twĩka mathabu maritũ. Tugo 141,000 eheria 500 cioka kuma kwĩ Mary. Nĩ atũma ciringi 500. 135,500. Sorry? 135,500. Tuthi ihenya andũ aitũ nĩgetha tuonie andũ ũrĩa Ngai ekaga hĩndĩ ĩrĩa nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo akinyĩte mũico, mũndũ ũngĩkorwo akinyĩte mũthia na akona Ngai tariganĩirwo nĩwe, amenye atĩ Ngai ariganagĩrwo. Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe, na Ngai nĩ aikaraga ebangĩte nĩ ũndũ waku. Koguo mũthenya ũrĩa ũkamũrĩrĩra kana mũthenya waku wa menyamaro nĩ ahũthĩraga andũ na agoka. Wanyita ũhoro ũcio? Koguo nĩ kwenda andũ a Ngai mũndeithĩrĩrie kweheria andũ a thibitarĩ. Tũrabataraga 700,000. Ngai nĩ atũteithĩtie mũno, tũtigĩtie 141. Na rĩu 141 nĩ tweherie 5 na tweherie 530, ciatigara 135 na 500. Mũtikĩndeithĩrie tũrĩkie ũhoro ũyũ, na Ngai nĩ akũmũrathima twĩke kaũndũ gako na ihenya mũno makĩria. Ke transfer icio cia Karen 0723 614 429. Good. Really, Patrick Ngugi sasa. Adaito. Lakini tushajamuke na nigetha twike Peter tamaka Peter tuma nake na kuria. Aruta maita matatu na haha nĩ atuhe ngiri. Thengiũ mũno makĩria Peter, Ngai witũ akũrathime mũno mũno makĩria. Ona ici nĩ cioka ciakwa cia mũndũ ũgĩtwo Karen. Haya, rĩu Peter nĩ atuhe ngiri. Ngai witũ akũrathime Peter. Tuma na kule na Queen Esther na arĩa angĩ othe, na Ngai amũrathime akina Hana. Mungu awabariki sana. Koguo karibuni tena na nigetha twike kaundu kau na ihenya muno makiria, na Ngai nĩ akũmũrathima. Niĩ ndireka ũguo on behalf of this family, onokorwo ndimoi nĩma nĩ marabataraga kũhatũrwo, tondũ Ngai angĩgũtũmanĩra atũmaga nginya mũndũ ũtangĩciria nĩ mũkonana. Tarĩ mũtingĩciria mũthenya ũmwe tũkamenyana na inyuĩ nĩ mũranjũĩ, no mũtingĩciria atĩ he mũthenya tũgakuhanĩrĩria kana mũbatare. No Ngai aratigĩrĩra atĩ ũndũ ũcio nĩ wekĩka na mũtingĩciria, tiguo? Koguo rĩ tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyitithania, na nĩ njũĩ no agũgĩthiĩ na mbere na tũnyitithanie na njĩra nyingĩ mũno makĩria, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tiguo? Rĩu koguo thank you so much. Na no ngwĩre atĩ no ũkorwo rĩngĩ ndũrĩ na kanyamu, no ũhote gũshare link ĩyo, ũciĩre mũrata waku, ũmwĩre gwa barũthi he kaũndũ karathiĩ na mbere, angĩhota gũikia kanyamu nĩ tũgũcokia ngatho mũno makĩria. Rĩu koguo namba nĩ 0723 614 429, 0723 614 429. Nĩ karĩra kangĩ ika gaka oe gaka tukahe justice muthuri muteithĩrĩria microphone ĩno muteithĩrĩrie microphone ĩno. Tureka kĩndũ gĩtagwo transition kuma harĩ gaka gũthiĩ he gaka kangĩ. Taige wega no menyerere kĩongo gĩtikang'are gaka. Kwa kahoro. Very good. Ini. Bas. Exactly. Akagene kale nyagunyia. We. Ando ito. We. Akagene kabia kwenyagunyia. Twatigia hanini tokoe. Tuthiĩte wega mũno makĩria andũ aitũ twĩke kaũndũ 0723614429. nĩ njũĩ tũrarĩ haha hwaĩ, nĩ njũĩ tuma na inyuĩ Nyandarua, no ĩtĩkĩrai kũhema nĩgetha tũtũrĩkie thabarĩ ĩno
mutumia wa discharge rucini ni ndio yakorwo he mundu wakorwo mukenu kana he andu megukena ni family ino ndio kwira ni gucokia gaka katoya kara gatariko akora gatiuma na uru muingi ni gukonete no riu ri ngwici ni kurotaga kurotaga kati tuona kau ni kurota kana muzai ni kubidia nyita kamweli nitatumirwo ciringi 500 ni mundu gwitwa Andrew nitatumirwo ciringi 200 ni mundu gwitwa Samuel na nituthiete wega muno makiria ithuĩ tũrĩ ithe na nyina wa triplets na ndĩguka wa triplets ndĩguka wa twana tũtũ rĩu rĩ njũkĩte kũmateithĩrĩria moime thibitarĩ tondũ nĩ makĩremetwo nĩ kuma thibitarĩ nĩ ũndũ wa mbirũ gũkorwo inene mũtumia ũyũ a bedridden gũkũ June 22nd nĩguo atuĩkire bedridden nĩgetha oke aheo twana na gũkĩheo gĩtanda kũu gwakĩrĩ na reason nĩ tondũ ti kaũndũ raithi gũgĩtuĩka atĩ no akihota kuhe service njega wina kuu muciini nikio biru ihotete kuneneha igagikinya mita no he milioni iyo ri hwai wa ira turoka turamwira gatagate ka NHIF na kiria muthura yana kio na waiver aratikirwo 700 turoka turamwira ni 700 mamwerutanĩria mwatigia 141 ni citumete njuke haha na thaa ici ni muruta rutite ni mwambiririe kuruta tugigetie cigana tutigetie 133,800 imagine 133,800 tokorwo wi hau ni uraiguitheko tuhe 10,000 ni uraiguitheko tuhe 20,000 ni uraiguitheko tuhe 5,000 2,000 tutumire tu niga turikia thabari ino ni no ngena ni mwenyu maheho-ini andu ngai ma o riu ndoi maheho-ini itikirai tucanjamukio kidogo nigetha tuhote kuruta andu a thibitari na nigetha matige mariha rucio rucini na ku discharge oro cio korwo ri mwega koguo ni ngukena muno wona mwekaguo Joyce ni atuhe ciringi 300 God bless you so much thank you so much Joyce mutumia wothe wi haha mani gwenda mawi sacrifice tu mutumia tondu kaundu haka no gakore family oro yothe na no gakore mutumia oro wothe atumia tanaona kwa jo muthe rumeme yukiriirie muno na Andrew na Samuel na Peter mafuatanite you can imagine arume atatu mafuatanite ni koguo ri atumia etekera itu gwika kaundu family ino ni itu ni ratwikire itu kuma muthenya wa ira na tukwenda ithie twikite itu makiria na makiria hemorrhage Faruthi side wave is down on my side yete mpesa iko down kai nikigirathi na mbere Jehova rero mwega mpesa hivi ndakwira rume rutanire Steve ni agikia 5,000 yeah yes Lucy ni ikia ciringi 2,200 thengio imane kuigua ihoya riakwa itanora mimero tondu riu ri His Grace Araiga Sendwave is down on my side Virginia Jenga mpesa iko down Faruthi Sarah M His Grace jera ukwenda kuruta cigana nigetha ndicirute on your behalf mwena Virginia Jenga na Sarah M mucoke ne mugucindumira ari nie mujire mukwenda kuruta cigana ndicirute toguo ndekira Karen na nigetha yagira ri mundumire ari nie nigetha tuhuthie wa guku na Ngai ni akomarathima njira kiria ukwenda kuruta His Grace mwena Virginia na Sarah na Queen Esther njira kiria ukwenda kuruta guku nigetha ndiciunganirie ciothe ndimanengere ndigie kiria His Grace njira ukwenda kuruta 3,000 ciekere hau mudarithie Sarah imwe ukwenda kuruta cigana mwena Virginia just let me know nigetha ndiciungerera haha nie ndimatumire mutigie kundumira mutikariganirwo mutikariganirwo mai miyaki hizo baraka mazitaka sana nitole 3K koguo ri ni ukundumira Sara ni gukurutira nawe ucindumire kugu kirathimo kiu amukira ona His Grace kirathimo kiu amukira mundu gwitwo Virginia Jenga ukwenda kuruta cigana nigetha ngurutire utigie kunjokeria namba yakwa ndamenya mwenayo koguo ngi ngukurutira guku said wave yokira unjikiria rini nigetha tuhuthie wira guku
koguo na mundu gwitwo Ruth ni atuma ciringi 500 icio iroka cigana tweko 120,800 haya Virginia kwenda kuruta 4,000 koguo Virginia nĩ ngũkũrutĩra amũkĩra kĩrathimo kĩu gĩa triplet kana ũndũ ũrĩa ũrahoyaga Ngai arokũhũrĩra na maita matatũ mũndũ wothe ũraruta koguo Sara ati hiyo inaitwa nadhiri lazima tutimize usikuwe na wasiwasi sawa sawa in case uliganirwo sawa nĩngũmũrutĩra Virginia Njega nĩngũkũrutĩra Sara nĩ ngũkũrutĩra na his grace is sufficient ngũkũrutĩra said we bicokera nĩ mũgũbanga koguo kehũre screenshot yo nĩgetha ndikae kũriganĩrwo yes good Susan ni atuma 300 thank you mũno makĩria Susan thank you Susan ona Ruth ciaku nĩ ndakorwo ndona God bless you so much twiko tutigetie kĩ 116,500 twatigia 116,500 tuthiĩte gũthie andũ aitũ tuthiĩte ĩkaika ũndũ namba haha namba nĩ yo 0723614429 Queen Esther kĩndũ kwenda kuongerera gũkũ ngũrutĩre for they wanted to send 5k said we viko chini rĩu Gladys Bata nĩ niĩ ũkũnengera mbeca icio ngũrutĩre gũkũ ngũciruta on your behalf ũcoke ũndũmĩre baadaye sawa sawa Gladys Bata koguo ngerera 5,000 hau hira makũmbe na ndeithia gwĩka mathabu ma mbeca icio nĩgetha ndarĩkia ndĩcitume koguo hena ciandĩke arĩguo gwĩcikwandĩka nĩ kuwaizia Virginia Ngirinya nakavegio kina secretary na ndamaiga muthaiga na kaba tondu nĩgetha ndikae kwĩka atĩ hena 3,000 cia andĩka Phyllis na his grace and then Sarah 3,000 na mũndũ gwĩtwo Gladys Bata 5,000 Bata battery already kono ile akule ndio akugia mũno nĩ spelling good I owe you 12k za Kinangop go ahead and add 2k to mama triplets plus clothes and I will send you 15k good kugore cia Queen Esther ngirigire Queen Esther ngirigire no ngera naruta ngirigire hau very nya Gladys Bata nĩ atheka oi aya Irene nĩ atũma 200 God bless you so much Nelly nĩ atũma 300 God bless you so much uthiĩte wega mũno makĩria Wangui nĩ atũma 200 God bless you so much nĩ magana macio merĩ na matatũ macio ciratũteithia reke inde mwĩrĩ hoi kugwe ko wina merĩ wĩigĩire wina matatũ kana matano kana ngiri wĩigĩire tũikĩrie ma tũhũthie thabarĩ ĩno na Ngai nĩ agũkũrathima namba ya thimũ njokere rĩngĩ thank you mũno Queen Esther thank you mũno Gladys Bata thank you mũno Virginia Jenga thank you mũno Sarah M na thank you mũno Phyllis na arĩa angĩ othe marathiĩ na mbere na gũtũma Ngai witũ arĩtũraga mũririkanaga nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ona arĩa marekire ira ona kũrĩa tuma Ngai ndakanariganĩrwo nĩ ciĩko ici cia tha mũreka nĩ imagine kũruta mũndũ thibitarĩ ũhetwo twana gakwama nĩ mbiru ucoke unjire ati gwaku he mundu gakaya ndari mwana how I mean ukera Ngai ni undu wa gitumi kiria we baba ũraririkana twekire he mwiritu wakwa mwana he mwana you know he mwana ka wakwa mwana yes it is possible gĩa na kaundu ũrĩrũgamagia he Ngai ukamwĩra baba ririkana ndanaruta andũ thibitarĩ mahetwo kĩrathimo makaremwo nĩ kuma thibitarĩ nĩ ũndũ wa mbira rĩu koguo ukagĩa na kaundu ũrĩraga Ngai karĩa koima haha nĩko kararĩra rĩu karĩa ndatũtenyĩte karĩa koima wĩna bahati nĩko ndakonfirm koti kwĩnogora ũũ nĩ gwakĩra kwĩnogora
Graceful Blessed day life. Day life. Graceful Blessed aroria kana day life na maita maingi angiuria kana day life. Uria kaga. Ni njũĩ day life. Twĩ life thaa ici Graceful Blessed geithĩka. Rosetta Isaacs karibu sana ndakuona. Tũtigĩtie ciringi cigana? 108 tũtigĩtie 108,000. You can imagine kuma he bill ya 700 twatigia 108,000. Ucio korwo thirĩte he 700 unjire inyuĩ kana mũtiri andũ mekũrathimwo na tuma na inyuĩ kena ngobu mwahe 100. I mean, you guys are so amazing. You really are truly amazing. Nĩ mũrĩ andũ akoro. Nĩ maracia hane gũka kũmũgeithia mbeca icio cingĩiganĩte rĩ mũnengere hira mwa mũgeithie ndĩmone nĩ mũracia mũgeithie ndĩmone makũmbĩ nĩgetha amũinĩre mũtigane na mĩtura ya bara rĩaga wega no gethamba wega nĩguo iroto igĩaka atĩa na rĩu twana tũtũ nĩ twĩrotaga mũno kĩega to kĩroterwo rĩu ũmenye gwaku kwĩrotagwo nĩ andũ igana 1 2 twatandatũ afu ndiwona iroto cia na tũnini tũrotaga kambi gwĩka tũndũ ũguo kũiga Ngai karĩki mwana wakwa rĩkire na nĩ kũrota ararota ikona gĩcima iwe wiki karĩko kũu arathĩkwo ũguo karĩki arona rĩu Ngai rĩu wĩhokeku nĩ twaheo matano nĩ Monica nĩ twaheo matano nĩ Lucy. God bless you so much. Tũgĩthiĩte wega biũ. Tuned from Eldoret MTRH Moi Teaching and Referral Hospital. Radi moge. Beni kwa beti wishire MTRH niko. Moi Teaching and Referral. Tũtũhe 150 nĩ mũndũ gwĩtwo Teresia Ngai kũrathime Teresia witũ. Bebe he kahĩ getirwo tani ka Jennifer. Aya no ti ka Jennifer ka Merab. Oh yeah. Getirwo tani. Rĩu koguo rĩu menye ndiga watwana tũingĩ. Na guka kwanja igwaja guka. Kamuna gũkũrũ. Hey, gangwika thibange njiarwa ciakwa. Sharon ni atutumira ciringi 200. God bless you so much. Simon Gethia twire itheka muno makiria Wanjiru wa Ndoro auga mugeithio muno makiria na may God provide. Wanjiru wa Ndoro araturaga ricambiki munene wa kuria gwa Kigosho FM ndikuo. Yes. Cash app yakwa nĩ iraruta wĩra wega Graceful Blessed. Iraruta wĩra kwanja yakwa ndĩrakuma ta said we. Cash app yakwa sawa. Iko sawa kabisa. It's very much okay. Oh, good. Raigeria mbeca ũgwati. Tigane hana citaroka. Ndĩraci broke. Woi Wanjiru wa Ndoro madie ndagũte. Nĩ ngũgwetha tũnyuanĩre gatũbia twarangie. Nĩ ngagũra njahi nyina triplets ainũka. Nĩ ngamũcerera mwainũka by the way. Nitakuja kutembea. Nigetha andũ magũre njahi. Etiriri tũhĩe tũrĩagirwo njahi. Twana tuothe. Twana tuothe? Oh. Okay. Patrick, one is not going through. Patrick one. Okay. Ikathiriri Grace Gaps. Ni gutiri mbeca ndienda gutiga movie. Grace Gaps ndio ina namba yakwa. Tuma namba-inĩ yakwa njĩra ũkwenda gũtũma cigana ndĩrandĩkĩrwo harĩa rĩu niĩ ngũcitũma on their behalf. Mũndũ wothe ũragio nĩ said wave anjĩre ndĩcitume on your behalf mũcokenie mũnjokerie. Nigetha tũtige maũndũ mothe twarĩkia gũkũ na tiguo Patrick. Ndigera tituĩke atĩ cigũkuama mũthenya wa mũico. Na said wave iconoke. Mwana kũrĩa tũrĩ said wave. Nĩ atĩa said wave ĩno. No reke ngure hĩndĩ mahinga thimũ ciakwa
niki taru no kone ko makoiga mahiga yako nimeka ate ugitumira mbeca muno wa Said Wave na kwaja wi Kenya mari kutundu wewe uku who are you Really Jehovah kaya do the mother Said Wave is down. I'm even shocked. Andå othe marauga nä kå rarema ongerera Lucy nä ngå må rutera 2,000 må ndå aga gå ndå mä ra ngamwanä ra mä tambo-inä haya Graceful Blessed njä ra å kwendaga kå ruta cigana menye kana nä cikuonekana nä getha ngeka atä nä getha ngå rutä re nä å kandå mä ra Lucy wa maitha ekwendaga kå ruta ciringi 2,000 koguo rä cirute hau waruta guo nä ngå kå rutä ra å kandå mä ra Graceful Blessed njä ra å kwendaga kå ruta cigana ngå rutä re arä niä then wona yahingåka å kandå mä ra kana akorwo nä å kå hota kå access yakwa å ndå mä re yakwa nä ngå tå mä ra aya makå nä randä nginya mbeca so ndäreciria Grace Blessed nä waigua mwena Lucy kwa hivyo hiyo iko sawa Said Wave ndukageri gå tå tisha no Said Wave nä ramakire neci må tå rathitari caitani ndakenaga Jane nä atwongerera 100 he å ngä watå ma 5 na Equity Christine Mugo rauga Wave is not working what is now haya Christine Mugo kwendaga kå ruta cigana njä ra gweta haha rä u nä getha å cindå mä re arä niä kä u å kwendaga kå ruta ndige ndatå mä ra må ndå gwä two Patrick Wave ndä gatå tange ndä gatå tange koguo rä Christine Mugo njä ra å kwendaga kå ruta cigana ngå rutä re arä niä then å tigwo kä ndå mä ra wona Wave yagä ra Bobo Max aiga nitaongeza 1k ikiamka we Grace Blessed ikwendaga kå ruta 40 koguo rĩ koguo no cio ngå må rutä ra nä gå tigwo akä njokeria koguo thank you so much guy 40,000 thank you muno makiria Grace Blessed may God bless you so much Graceful Blessed 40,000 God bless you so much nä ngå kå rutä ra nä å gå tigwo akä njokeria nakä o kä rathimo kä u gä a triplets thä-inä wa å ndå wothe å rä a å rahoyaga Ngai arohå ra maita na 3 o ta triplets ici arokå hå rä ra maita na 3 Ngai akå ririkana må no makä ria na thengiå mbaithä kwä må rata å cio witå å må rata å cio ndoiga å ratå heire 7,000 hwaä twaima live na må rata å cio kå ndå guothe ndanathiä ndarega kå heana na Ngai witå akå ririkane må no makä ria nä njå ndwendaga kå gwetwo but Ngai witå arokå ririkana må no makä ria nä njå tå rarangirie may God bless you so much twatigia mbia ciona Christine Mugo rĩ Christine Mugo ekwendaga kå ruta 3,000 cinda rä rä hau ekwendaga kå ruta 3,000 koguo nä ngå må rutä ra nä akandå mä ra nyandä kä ra hau Said Wave ndä ngä tå banga nä ithuä abangani twatigie 60 wona å kä indå gakä roko mararä rerä wä na bahati wetaroi kä mwenja yombo acio gari gutigaikeria tũroima rũciũ arauga tũroima rũciũ nĩ ndaigua arabu thĩna nona waiga thĩ ũyũ akambia kũrĩra Bakũmbĩ twĩka producer nĩgetha tuogoka rĩ ũgatũbanga ũgogokania na ithuĩ haya nä twatåmä rwo 2,000 nä Grace 2,000 from Grace 2,000 from Grace namba ya thimå in case må ngä korwo må riganä irwo 0723 614 429 0723 614 429 kana hihi Said Wave nä marakorirwo nä anonymous nä nyamå nä ratå makirie etha anonymous Sudan
tuwe tweroragĩra nawe TV hĩndĩ ya Anonymous. Ĩni Jane nĩ atũikirie ciringi 1000. Thank you mũno makĩria Jane, God bless you so much. Hapo hakuna ujanja, Patrick lazima msaidiane bas. Ndio nĩ Steven. Wamenya Steven nĩagũikirie kanyamũ haha. Nĩ amwe athuri arĩa ũmũthĩ magũikirie mbeca kwa Jandito. Rĩu koguo akwĩra hapo hakuna shortcut, lazima msaidiane. Karĩrĩra ndũrĩkomaga ũrĩturukaga bara. Nĩ ndera we. Grace auga is tap is working too. 2K for me. Koguo rĩ nĩ gwĩci nĩ wecio watũma. Nĩ wecio watũma ndakorwo ndacigweta. Nĩ wecio watũma ũcio ndauga Grace Njogona. Thank you mũno makĩria Grace Gabs. Na by the way mũndũ angĩremwo nĩ Sendwave no agerie tap. Na he kangĩ getagwo Leave me. Kegwĩtagwo rĩrĩ kegua nĩ Karimi Fwanga kĩ kegwĩtagwo rĩrĩ gekũgeraga kuma Africa casting no ugerie tap gegwĩtagwo atĩ kanyamũ kau Remi for something. By the way no ugerie Karimi Fukau kana Poape kana Remitre, there are so many. Koguo gaka kagathia ukageria no Sendwave anga nĩ gĩkoragwo convenient kũrĩ andũ aingĩ. Gwĩciria strong, gwĩciria Sendwave hana M-Pesa ya Kenya, tondũ nĩyo maita maingĩ ĩhũthagĩrwo nĩ andũ aingĩ. Yes, Nancy nĩtũtũmĩra ciringi 100. God bless you so much Nancy. Hata mimi Farodhi utatupeleka na ni moras nikifika. Sawa, fikeni niwapeleke na dire ya mea niko ndio yatwara no nĩ njũĩ nĩngũkĩmenya. Na amwita aratũrikana tu na tap rĩu twĩre rĩoka rĩtwa rĩrĩkũ wa mũita nĩgetha ngwĩre kana nĩ cioka. Nĩ marasi nitolee 2K, I will send to you kesho or Sendwave ikiamka. Good. Koguo icio rĩ nĩ marasi nĩ gũtũma. Na nĩ ũndũmĩre tuma saa ici na ciakwa ngĩrĩkia ũguo faster tondũ ingĩtica ndiganĩrwo tũgũtigwo na kĩrĩa. Nĩkĩoiga ndarutĩra nginya ũcio wa Friday, nĩkĩoiga ndarutĩra ũcio wa hira mũndirakaa na ciringi nĩ njũĩ ĩruga ĩkĩoneka. Nĩkĩoiga ndarutĩra nginya ũcio wa Friday nĩgetha tũtigatuĩke atĩ nĩtũkwaga kũinũkia mami witũ haha. Nĩ ũndũ wa Mwathani alafu na mbeca ati Hiramu nĩaumire kũrĩa tũgũraga. By the way angĩkorwo Hiramu nĩaumire na hau andũ anyararĩtwo akaga Hiramu tiongenethi tũikaraga Mũrera ndakwĩra nĩguo itonga cia Mũrera gĩkĩ nĩ gĩtanga kĩmwe kĩa Mũrera. Really amazing. Jeni nĩ ciakinya. God bless you so much. Nĩgwĩkwo tũdaciona zilifika. Asante sana. Tũtigĩtie mbica kana tũtigia 55 andũ aitũ na thaa ici nĩ thaa 5:39 cia ũtukũ. 11:39 cia ũtukũ. Ira ndĩrakinyire thaa 6 mũciĩ. Ũmũthĩ ndĩamenya at least na no ndĩinũkia Hiramu Ngaga mũno arĩinũka Mũrera. Yes. No tondũ Ngai nake nĩ mwega nĩ gũtũhe indo indo na tarĩu twaheo nginya ngiribote haha. Ona twaheo nginya bote ma Ngai atũiguĩra tha aririkana sacrifice ile twĩkire kũrĩa Kĩnangobu atũririkana. Nĩ twaheo 5,000 na mũndũ gwĩtwo Julia. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũririkana haha. Nĩ ukuona nĩwona andũ aya maraikie 1,000 na nginya 100 mekũrathimwo mũno mũno makĩria. Na nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ tũkũhota gwĩka atĩ. Nĩyo ya Jane. Nĩ ndamwĩra nĩ ndaciona nĩcio ngugĩte Jane.
Wow. Neli ciaku nĩ nyamũkĩrire 200 o rĩrĩ mweciria nĩ mwahũmũka rĩ agĩũkĩra papa nyita kau karari hatirĩ ũndũ ta nganja tuge nĩ kũrota hihi arabu no amenya no maraigua na nĩmaramenya me thibitarĩ he mũndũ ũngĩ nĩegũtũma I will give 4K watching from Canada. Lucy, thank you. Stikĩrie Ngai witũ kũrathime mbwĩ kũrĩa Canada. Twatigia kĩ? Twatigia 50. No na tũgũtũmĩrwo 4,000 cia Lilian tũkotigetie 50,000. Ithiro kuona Ngai nĩatũririkanĩte. Nomaka 50. Tarĩu he waikia 10,000. Maureen. Thank you so much, Maureen. Thank you. Yeni. Aikia 10,000. Rĩu twatigia kĩ? 40. Waga ũrĩa ndakwenda gweta twatigia 50 ciikio 10. Twatigia 40. Akiana matigiki 10. Tugĩflow na grace yo. Wow. Yes. Panorama Kimani, thanks for the good job. Asante sana Panorama Kimani. Wamwita chana uliendea bike ya Hiram San ona tuko twarĩte na Hiram tũgĩthiĩ Kinangobu nĩguo twĩkire ũrĩa Hiram nĩo ndiye ndahũmũka kuma hĩndĩ ĩyo na nĩtũkũrĩkanĩire nake twerana atĩ immediately ndoima kũrĩa mwena wa Malindi nĩngũka na ndĩmĩgĩre actually nĩngugĩte nginya secretary wakwa ndirikanie ndoima Malindi ndoka no kũmĩgĩra ngamĩgĩra so sikuwa na wasiwasi Ngai witũ akũrathime mũno makĩria nyamũrĩ andũ agoro. What is the name of M-Pesa rĩrĩ haha? Patrick Ng'ang'a Ngugi 0723 614 429 0723 614 429. He mũndũ atwĩkire ciringi 1,000 etagwo Susan. Thank you mũno makĩria Susan. He mũndũ hihi woka thaa ici na ararigu Faruthi tondũ nĩ kũkũmũrĩ nĩ kiumwe na nguo ya pink ariko ni hari mũndũ mũraru hau twina afya Gutiri sawa Tire bondo mũrwaru Gutiri mũrwaru ba Ithuĩ tũkĩte gũkũ tondũ family ĩno nĩ ĩrarathimĩrwo na triplets me haha Otuka kwĩna Jaden, Tatiana na Tiana. Rĩu makĩkomete haha na me healthy pio na mami healthy na ithe healthy. Na kĩigua nĩ maigua ndamagweta. Ũcio ndagĩhĩtia nĩ Jaden. No. Waithĩra. Waithĩra. Atĩrĩrĩ eci andũ mandĩkĩte Ngani mama akĩte mũgambo ũmenyere nĩ ũndũ wa ũtheri ũyũ he mũndũ ũngĩ atũtũmĩra 1,000 etagwo Charity tũthiĩte wega pio tumazidi kusonga koguo rĩ tũragĩũkire mũthenya wa ira kũma rescue thutha wa gũkorwo ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩa kuma thibitarĩ no matingĩhota kuma tũmena bill ya 700,000 ira matũroka mũratũthondeka marĩ na bill ya 1,000,000 niĩ ndonio ndamaka 1,007,000 yakĩrutithanio kĩrĩa mararĩhĩte na NHIF na kĩ ciroka 700,000 no niĩ ngĩũka thibitarĩ ona ndĩroĩ nĩ 150 tondũ nake mũhei wa ndeto ndarũrire gwĩka mũhei wa ndeto haha nake Faruthi tũtingĩmũtua mũhei wa ndeto no reke ngũĩ Ngai nake rĩ ageragĩra nginya kũrĩa kwĩ nduma tondũ Ngai no kwarahũthĩrie biga ĩyo
tondu riri aciaria no matigano haria matangiupena takwira uria maraiguaga ngoro matari hamwe macoke maigue mena twana tu ni maras ndienda wariri mami toikare tuti tutu ni tumu muno ndireciria atiriri reke oke hau uriri-ini ni even much better gukira gate gaka gate no gaikare haha ni maras korenda guka haha no uguka tiga ihenya boike mathabu Thank no Sarah Moroiga niko na twins najua ile kibarua iko hapo kunyonya nayo wacha tu wakikuwa wakubwa wakitembea unaona Mungu matwambia kuthiu gutangataga riu thina ni umwe hetu na twatumago TikTok kika twale tumie China tutatu kamwe getha furia-ini kau kangegere murango karahingure kangi niko imire wira uria tumia marutaga leave alone men wira uria tumia marutaga kai women inye muri ndu agoro tondu muthuri ndendete stubbornness ucio ani ututandika no mami ni gutigire ati tuothe ni atinda riu kwa njori koma wi munogu afu riu thina tuothe turi komaga muthenya tugokira utuku niguo meka koguo riu nawe uno acenjia system uri komaga muthenya Alois wathaka withuraga na ndawa muhuko cia kurio ni kiongo ni kwa kunyotoka toro anyita rigogo ri Ngai itu ni mwihokeku muno makiria tutigetie bishana tutigetie ngiri 38 andu itu tuongererei ni ndirakena muno Sarah na kina Panorama Kimani ni tondu ni mararumanira na ithuĩ piu na tuthiete wega piu ona no twende nginya ona nginya thibitari no yone uria Ngai angika tondu mundu taroi guku ni kuri Ngai amenyere kwi mundu kwina acio kuga andu Ngai ekuo marokire haha ira mariha ciothe riu koguo Ngai itu ni mwihokeku that is it ona mwana thibitari no riu uri gukiuga hi akayendo muri Ngai onake ni ekuga ni ngwenda Ngai wanyu tondu reke ngwire he undu Ngai ekaga nigetha ritwa reke rikagocwo in fact ni mutikana ngwete handu never mention my name tondu tigane Ngai ona mutikana gwete makumbi tigane Ngai undu ndungikika koguo Ngai akirehe mahatha kana akirehe triplets aya ni aramenyaga ni ebangite we no uko ndebangite no Ngai ni arebangite Mungu alikuwa amejipanga oh that's good oh nice that's good haya mwana guku ni wa movie ile ngiri 41 oh that's good arathimo muno tunijui ni hi ni arerorera ni igwa gikuyu tunijui ni arerorera no ne gukenio ni Ngai wanyu ati all of a sudden no wire ndagitari ni kuritu tutiramea tugwika atia no all of a sudden one mwamwira na mwariha aligo hai akorathia atia kama tugathaira Ngai uri kwa andu aya tondu he undu wikikaga nigetha Ngai heo ugoci no na ugoci uyu wothe finally wacokerera Ngai tondu no Ngai ungika uria guthiete it is only God no toguo andu maroria triplets how tutariu he mundu hiu ratwirora hagire ti gwetha na kamwe gakaga we waheo tutatu na mundu arenda kombithagio na kamwe rajitha Ngai itu ni mwihokeku mundu gwitwaririe na njira ni atuma ni njue no ciguka koguo na tuguciona so 0723614429 Charity Horn, thank you so much. More blessings. Aya ndikurikiria turarikiria nitwageithika mundu ugwitwo Nightwood Gaming nitwageithika muno makiria mundu ugwitwo Panorama haha mutumia uyu ari ndangihota gukoma
Ure gitanda gikarite ndangihota gukoma ona ndireciria ati ni arana mathaa maingi ma gukoma koguo no ndagika nini twi haha tucoke tumutige nigetha rucio ime nigetha eke ati koguo yes he mundu hatuikiria ciringi 3,000 aretwo riri aretwo Elizabeth Elizabeth ni tukumenya no ucio tucioka na Cooperative Bank yes wow hakuna kulala mtu huenda kulala wanaamka nilijifungua 2012 dem wawili na chali mmoja I thank God ni Waiguru sasa amenya Waiguru ni maboss mali amaga kuga gwetete Waiguru na statement yo oli ngatukanirwo okay tatikite basic ada ndimo 35 ngirida ta fire doito Alice ni to ciringi gana rimwe God bless you so much Monica no watu meishi thato ngugite so thank you muno makiria Monica asante sana Stephen Mashariro iga for your husband is your maker the Lord of hosts is his name and your redeemer is the Holy One of Israel who is called the God of the whole earth. Isaiah 54:5. Don't worry. God, thank you so much. So ngoite na mwehoka ku na maundu mothe ni mekwagirira. Yes. Haya no ngiwageria gutuma na side web ciarega guka. Nani mwingine Knighthood Gaming let me look for something small inima turore hau uguo nigetha twike ati horo ucio rike Lilia ni cia kwitiri irakinya koguo ne jo no cigokinya wi kuria mwana wa Canada rathimo muno makiria cigikinya tutigitie ngiri 35 na igana rimwe 35 ngiri 35 na igana ria 50 nicio itigarite njokerera ingi namba ya thimu ni 0723614429 0723614429 ikuruta Patrick Ng'ang'a Ngugi thaa thita yatigia ndagika 8 tutigitie ngiri 35 na igana ria 50 kamutangikireka by thaa thita na ndagika 5 tuko tutirihite uhoro uyu koguo icio ni ndagika 7 na ingi 5 icio ni ndagika 12 ndagika icio 12 ri mutihe ngiri 35 I know it is possible it is very much possible ndagika icio ciatigara ndagika icio ciatigara 12 nigetha nyume guku thaa thita na ndagika 5 ndagika icio ciatigara 12 he ngiri icio 35 nigetha nyinoke ngwiciria haria ngurara mumero no ndari na mai mandimu njaritie umuthi kanyithi ngarora hamwe Salome neto he ciringi 150 God bless you Salome asante sana Salome God bless you tuthiete wega pio 0723614429 0723614429 yes yes 0723614429 0723614429 na njokerio na rugamiriri a thibitari uyu ngatho tondu ona gutwitikiria gutuhe karumu twikire nyamu eno thibitari twathire tukigirio completely no go come with money tukimori riu andu na matirona murwaru ri meguciruta atia no go and talk to our public relations officer ni muthia da pesa isiwe tupe tu karumu sisi tufanye tunafanya ngai no moga kuno cia kionekire wajogere ku urugamiriri wa thibitari no urathimo muno makiria na ni gutwika wega nake ngai akeonania riu koguo nducoka korori mwega wow tugithiete wega biu andu aitu na nie ne gekeno ndirakena ni kumenya ati ona ici ngiri 35 itigarite
nĩ cikuonekana nĩ tondũ kũrĩa andũ me haha nĩ hĩndĩ makinya matiramenya kũrĩa tũrĩ. Reke ndĩmere nĩgetha magĩtũme twĩ thibitarĩ ũmwe thĩinĩ wa Kiambu town kana Kiambu county, Kiambu town. Na family ĩno ũrona haha nĩ family ĩrarathimirwo na twana tũtatũ triplets, na bill ĩrakorwo ĩnene mũno, bill ya mirioni 1,700,000. No after gũgĩberegenywo tondũ tũigana na NHIF mwene araivu 41 na muthee arakĩruta kanyamũ karĩa arakĩrĩ nako na WhatsApp na kũrĩa kũngĩ maratigia bill ya ciringi 700,000, na ithuĩ tũramĩcanjamũkĩra kuma ira. Rĩu tũtigĩtie 35,000. Imagine 35,000 kuma he 700,000. Ithuĩ ũcio ti Ngai, ũyũ nĩ Mungu. Rĩu koguo rĩ niĩ tũngĩkĩka atĩ cirĩke ũndũ ũcio nĩngũkorwo ngĩũkenera. Na rĩu koguo mauma discharge o mũthenya wa ũmũthĩ, no tũrĩ itikũiganĩte ndangĩ discharge-irwo. Rĩu koguo rĩ rũciũ kĩroko tene, ici 35 mwahe itigarĩte, rũciũ kĩroko tene nĩ kwĩyohora. Kwanja gũtirĩ mũndũ ũkenaga ta mũndũ akiuma thibitarĩ. I was there, ndũragia wakĩari, ndokĩrire 9 ngĩgamba hendio ndiamea ndĩinũka mũthenya ũngĩ hwainĩ. Tagwĩra Monica Wangui Ndung'u wega, by God grace zitafika leo. Asante sana Monica Njoroge. Ufarodhi, may Isaiah 54 be your portion for the good work you do in our country. That is the true gospel. Thank you so much. Amen. Saram, wow, brother Farodhi, may God remember you always. Huyu ndiye anaitwa Mungu jamani. I tell you. Queen Esther, God works in mysterious ways. I tell you. Shiko FM Roga sent Faith. Thank you. Naona ila ni uratumire. God bless you so much. Juliana ni atoma 300 na ke Faith ni atoma 500. God bless you so much. Shiko FM. Tabi, good job, more grace Farodhi. Asante sana. Tuthite wega pio tutigia ki 34 na 200. Utigia 34 na 200. Rĩu no korwo wĩ haha na biũ nĩ ũraigua nĩ ũrenda gũtũhe 500 na rĩngĩ ũhorerete hau nĩ ũraigua nĩ gũtũhe 1,000, nĩ ũraigua nĩ ũrenda gũtũhe 2,000 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ. Na rĩu nĩwona ndatigia ndagĩka cigana, ndatigia ndagĩka 8, just 8 minutes nĩgetha ngorwo ngĩrĩkia live stream ĩno na ndigĩtie na Lucy nĩ atũhe ciringi 500. Andũ arĩa marĩ haha tũcanjamũkei ka challenge ka 5 na 1,000. Ako nĩ ũtigĩtie 1,000 ndũmĩra, ako nĩ ũtigĩtie 5 ndũmĩra, ta makawone tũkĩrĩkia ũhoro ũyũ. Nona mũngĩ ndũmĩra mũndũ 5 kana 1,000 andũ anini ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũthiru. Namba nĩ 0723 614 429 0723 614 429. Tukorwo tũrĩkĩtie ũhoro ũcio, sorry. Na beo kuruta Patrick Ng'ang'a Ngoge. Mama Liza naroiga, thank you bro Hiram for accompanying Farodhi. Rĩu ũda ina choice. Ndai na choice ndamũrire. Lazima tu sasa no nginya rĩu tumagare. Nĩgetha rĩrĩ at least atige kũhorera na harĩa. Oimagare nĩgetha maũndũ moke wega. Na ndĩracoka nĩgetha ngakĩrehe mũthikiri ũrĩa na tũkĩarangia ũguo na bado tũhingũre Shiko YouTube. Nĩ marasi nĩ aremirwo nĩo ndaranyita. Haya, Douglas nĩ atũikĩria 5 nĩingĩra thĩinĩ wa challenge ya 5. Tũtikĩingĩra challenge ya 5 ithuothe tuone kaũndũ gagĩũka wega. Challenge ya 5 njikĩria 5 tu, just 500 only. Nona andũ ameha magĩjikĩria 5 ũhoro ũcio no kũrĩkia tũngĩũrĩkia. If you're here and you can send 500, please do. Esther nĩ atũikĩria 1,000. Thank you mũno makĩria Esther na thank you mũno makĩria Douglas. Farodhi, may Zakaria 2:5 be upon you. Amen. Vazi icio ciothe nĩ ngũthiĩ gũcithoma nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo mwega. Farodhi, I have put 5K on your 0798. Okay, said wave is down. Okay, nyandĩkĩra hau. Knighthood nĩ njũĩ nĩ cigũka no niĩ nĩ ngũcitũma nĩgetha tũrĩkio ũndũ ũrĩa tũreka, nĩ cigũcoka cinginyĩrĩre baadaye.
sawa andika Knighthood Gaming niki mwaka na ugo kai mwe Knighthood Gaming nedo wewe ndo mugitheka turigo kai niki ithu tutaramenya niki kakurathi atia ngiri 5 yes Grace ni daciona, God bless you so much. Mary ni atoma ciringi 500. Yes. Nĩndakwenda kwĩra cia Grace ngiri na hau rũgongo nĩgũkwĩrĩte ngiri ĩngĩ ya Esther ndagĩkorwo ithabu rĩaku kana hatirĩ na ngiri ĩngĩ, koguo hena ngiri ĩngĩ, hena ngiri ya Esther na ngiri ya Grace, koguo ngĩruta ngiri hau ĩngĩ. Good. Tutigia 25 700. Good. Peter ũrĩa nĩ ongerera ngiri ĩngĩ. Oh, may God bless him so much. Peter, Ngai witũ akũririkane. Nona kaũndũ kau karagũthĩnia. Ngai arokũririkana. Ngai arokũririkana. Elizabeth, Ngai akũrathime. Mwena Knighthood Gaming, may God bless you so much. Elizabeth nĩ atwĩkĩire ciringi 5,600. Thank you so much. Liz Watha kuma kule USA no yesho. Liz Watha kuma kule USA kana Elizabeth and thank you so much. Nĩ ciatũkinyĩra na ũrathimwo mũno makĩria. Ũrathimwo piu. Wow, tathiĩte wega piu. Ndĩ mũtigana tũthiĩte tatigia ngiri 19 na ciringi 100 na ndatigia ndagĩka 4. I have 4 minutes only nigetha hinge ũhoro ũyũ tamaka. Imagine Margaret, sasa wewe kesho uko home ajili likana west kana kama kana maziwa maziwa li maziwa iko na uho na ndimi maziwa ne JBC amkiana Jakarada Antonio na okay bishti yako ito mwagagi karana tawtana wira kule kwa kigosho Lira haifa rudi nimetuma 6400. Wacha itakuja saa hizi. Itakuja. Haya na ciariria nitiriroka iria ngiri nyana nitucirutire hau. Koguo nĩnjũĩ no cigũkinya. Haya. Good. Koguo Lians jikana watuma na Sedwave utororere kana nĩ ciracomoka citikarege gũcomoka. Carol, go ahead and send. Yes, go ahead and send. Makube behind. Makube ekudu kuraihu. Message yake irakinya cienjerere. Makube arakinya mucerere. Icio thomire tene. Ithe ti uretwo Lians Lira. Ya Lians Lira. Ndeki mithomanga matatu. Okay. Grace Njuguna ciaku nĩ nyonire. God bless you so much. Zako nimeziona Grace. Asante sana. Gwĩ na Grace Njuguna ingĩ. Grace Gaps yetagwo Grace Njuguna na harĩ na Grace Njuguna ũngĩ. Okay. Ciothe nĩ ndaciona cia Grace Njuguna othe. Wow, tũthiĩte wega. Aya. Mũndũ igana egũtũma 5,000 na tondũ nĩ mũno kũrutwo araruta nginya itakwĩrĩte nĩ ciakinya. Rĩu menye ciariria nĩ irakinya ngiri ciuma cigana 4,000 na icio cia mũndũ gwĩtwo icio 6,400 bado ti nginyu. No nĩ njũĩ no cigũkinya kwa hinya wa Ngai. Haya, namba ya thimũ nĩ 07 nimekire haha rĩngĩ 0723614444
429 0723 614 429 0723 614 429. Patrick Ng'ang'a Ngugi. Haya, Karo arajira send wave withi. Karo nĩ ngũmũrutĩra 5,000 nĩ egũcoka ndũmĩre. Sawa Karo, ngwĩciria Karo na waigua nĩ ngũkũrutĩra 5,000 ũcoke niĩ ũndũmĩre. Sawa sawa? Mwĩtĩo Karo tondũ nĩ mũcĩvĩte Karo. Number 10. Haya. Ciaria cia rĩrĩ. Hau nĩ ũkwandĩkĩte Knighthood Gaming Moria? Ngwĩre kana nĩwe wĩtagwo ũguo ici cioka. Ngwĩre kana nĩwe. Nĩgetha wacha nikwambie kama ni yeye. Penina nĩ atũtũmĩra 1,000. Thengi mũno makĩria Penina tuma nake mwana ũrĩa ũngĩ kĩna ngobu na aruta koguo ciaria rĩ cia Knighthood nĩ ndaciamũkĩra. Ndigũtira ngĩgweta rĩtwa rĩake ndĩ mwĩtĩo Knighthood ndaciamũkĩra. Githĩ ũgũciĩkĩrĩte hau? Nĩ ũgũcitarĩte haha? Very good. Nĩ cioka koguo nĩ ciakinya Knighthood. Ndamarĩ cina tũtũmĩra ciringi 500. Mũrute hau rĩu. Good. Koguo Knighthood zimenifikia, asante sana. Haya, negosi forward. Koguo Karo no aruta icio cia Karo 5,000. Waciĩkĩra hau ndwĩkĩrĩte cia Karo ingĩ ingĩ ici Karo cio ndakwĩra wandĩke ũtanaciandĩka handũ 5,000 iria ndĩga nĩ ngũtũma. Ndiona handũ wandĩkĩte cia Karo 5,000. 56 ciuma ciao 56. Icio ciuma cia Elizabeth. Koguo cia Karo ndwĩkĩrĩte. Ũrĩa ndaiga nĩ ngũrutĩra, ũrĩa send wave njĩra hithi nĩ ngũmũrutĩra. Nĩ kũndũmĩra. Mary nĩ atũma 500. Aya, tuthiĩte wega mũno makĩria. God bless you so much. Njokere namba ya mũndũ gwĩtwo please check your phone and don't mention my name. Haya, njĩra rĩtwa rĩa mbere tondũ no ici cioka icio nĩ ndĩramenya cia Knighthood tondũ Knighthood nĩ ndĩrona nĩ tũchataga na kidogo koguo thiaga ngarora harĩa ndekĩra rĩtwa rĩa mũndũ haha thimũ-inĩ no search koguo ngariona harĩa atwarĩtie rĩrĩ haya ndĩmanjĩraga rĩtwa rĩao rĩgũka rĩrĩ na koguo rĩu niĩ njũkaga haha search koguo ndibataraga gũtinda ngĩmũgweta tondũ nĩ njũĩ rĩtwa rĩrĩa rĩũka tondũ no atarĩ yake nĩ ndamenya nĩ rĩrĩa ndona haha ndamenya nĩwe nĩ koguo mũndũ gwĩtwo Leons bado itinginyĩire watũma namba-inĩ ĩrĩkũ mũndũ gwĩtwo Leons Mũndũ kũhũraga haha last 353 cio tiga mwerebe hore nĩ WhatsApp haya nĩ nembe horere nĩgetha ndakae kũ interfere na live stream tondũ namba ĩyo nĩyo ĩkĩrĩ hau. Haya, Leon star njĩra watũmana namba ĩrĩkũ? Njĩra tu watũmana namba ĩrĩkũ yakwa yambĩtie na kĩ? Yambĩtie na 0712 kana 0798 kana 0722 na tieno tondũ ĩno ndĩingĩrĩte na tieno tondũ ona ĩno ndĩingĩrĩte unless watũmana njĩra watũmana ĩrĩkũ kana ũke inbox thĩinĩ wa namba ĩyo wandũmĩra ũnjĩre nĩ ĩno nĩgetha menye kana nĩ ĩrĩa hau nĩ watahe kĩndũ kĩingĩrĩte
Aya koguo citikinyete nĩcio ikinya no gũkwĩra. Haya koguo mimi wala no njĩra watũmana ĩrĩkũ nĩgetha cingĩkinya nĩ ngũmenya. Grace ũngĩniongerera Grace niongerera ngiri Grace ameongezea 1,000. Yes, ameongezea 1,000. Masi niongerera makana Masi netuma ngiri 2,000. Thank you muno makiria Masi. Thank you so much Grace. Santeni sana Masi and Grace. God bless you so. Aya Masi and Grace. Tha no tugi. Tha no tugi. Mũrathimo mũno tha no tugi. Ate otugi nĩ atugana na ketha atũiguĩra tha. That's so nice. Nĩ tha no tugi twaranĩte ũguo. Good. Oteka Grace kora twĩkire nĩ itha otugi kana wega. Haya tuthiĩte wega piũ. Nĩ ndiona handũ thũrĩte njĩra na Margaret 10,000. God bless you so much. Hallelujah. Rĩu ona wagĩtũma tũgũtigĩtie 2,700 watũtũmĩra ciĩ 10,000. Thank you so much. Rĩu nĩ kuga nĩ twahiti bill itũ ya 700,000. 700,000. Ithe ũcio ti Ngai. Ithe mũtingiugire atĩ nĩ twacererwo tũtigatige tũkĩingĩra live atĩ tũka thaa 5. Na nona Ngai nĩ agũbangĩte no cirĩigana. Ona sendwave yathiĩ thĩ rĩna tũmakia tondũ ngome areha tuka distraction kani ũkambia kũmaka. Rĩu kaĩ ũguo nĩguo gũkĩhana. Koguo asante sana. Yes, rĩu nĩ mwakĩona ũrĩa gwagĩikara. Ngai ekaga ũguo na mũno ona aya nĩ ndĩrenda mamenye ũrĩa Ngai ekaga. Nĩguo angĩkorwo matiramũma mũmenye Atĩ Ngai no agũthekia. Rĩu ũiguaga Ngai nĩ athekirie Sara ũkarigwo nĩ angĩthekia atĩ. Rĩu ona inyuĩ nĩ amũthekirie. Si huyo ni Mungu. Akai Ngai etagwo Ngai. Rĩu koguo Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩa tũ let down tũrĩa Penny noiga. Ngai ndariganagĩrwo nĩ andũ ake. Ngai ararĩhire ciana ici cirĩ ithatũ. Oĩ atĩ nĩoĩ kũrĩa diaper cikoimaga, nĩoĩ kũrĩa gĩakũrĩa gĩkoimaga, nĩoĩ kĩrĩa ikongaga kana ikanyuaga iria. Ngai witũ akoragwo ũrĩ mwĩhokeku every day. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wahingũria ritho o mũthenya ũkamenya Ngai arĩ na mũbango mũgeni. Haigua ena mũbango mũgeni thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ nĩ angĩrekire ndũkahingũrie maitho. No o rĩrĩa ũkũrire gĩtanda-inĩ ũguo wona nĩ ũrahingũria maitho. Ona ũngĩkorwo wĩna moritũ marĩkũ, just believe angĩkorwo nĩ areka nyone nginya moritũ maya arĩ ngiri ena bata na thiĩ. Rĩu naguo nĩ gũcũthagĩria moritũ macio ũkamera inyuĩ angĩkorwo Ngai nĩ areka ndĩmuone rĩngĩ mũtingĩndoria. Koguo mũtinandoria, koguo no ngũthiĩ na mbere na kũmũtoria. Nĩ koguo rĩ nĩ wega njĩre mũndũ wothe ũkuĩte ngoro na nĩ aratwĩrorera atĩ hena kahinda kerũ na kahinda kangĩ Ngai akũhete ga gũthamaka na ga gũtoria mathĩna macio marakũmakia. Ndũkamakio nĩ visa, ndũkamakio nĩ mũrimũ, ndũkamakio nĩ ngũĩ icio cia gĩbamĩrĩ, ndũkamakio nĩ mũthuri, ndũkamakio nĩ mũtumia, ndũkamakio nĩ ciana, ndũkamakio nĩ magerio macio ũragerera, ndũkamakio nĩ wĩra ũcio ũrerwo nĩ ũgũbutwo kana nĩ ũkũrũgamio kana nĩ ũkũrengwo mũcara. Ndũkamake tondũ Ngai ũrĩa wekĩra bamĩrĩ ĩno onake no agwĩkĩre. Ngai ũcio no agwĩkĩre na nĩ egũgwĩkĩra. Na kwanja tiga ũguo ndĩrenda gũkũgaithĩria kĩrathimo gĩkĩ gĩa triplet nĩgetha ihoya o rĩothe wĩigĩrire metha-inĩ ũkĩra Ngai baba ndirikana tu ndirĩhĩte rent na nĩ mũico wa mweri arokũhe rent ĩyo acoke amĩhũre maita na ithatũ. Ti Ngai baba ndirikana tu heka rũni itarĩhĩte arokũhe cia rũni na kuongerera ingĩ na ingĩ times 3. Ti Ngai baba ndirikana tu hena bill ya thibitarĩ itarĩhĩte arokũhe na gũkĩrĩrĩrie maita matatũ. Nĩ tondũ nĩ Ngai wĩkaga na Ngai witũ ndastragoraga, Ngai witũ ndanogaga, Ngai witũ ngiraga ngĩũria atĩrĩrĩ
ati ni maji ngai karite agatura gwati ngai nyitite ruthi ugu tara nguruma ni nguri ni ngai ati nyitite ruthi kure matu-ini ararigu andu ni haritu gucoka guthii atia ngai ndakinyaga hau tondu we niwe anja kamondu anjiririe atiriri ti hindi ria turi arwaru tuhoyaga ngai atuhe mbeca cia guthii thibitari na tuhoyaga ngai atuhe mbeca cia ndawa handu hatumwite we tunuwe ndawa na we oka gukuhonia ndarabatara cindano ndarabatara ndawa aroka gukurigita koguo rimwe ni wega tukihoya tuka focus muno na kwaga kuona thina uria twinaguo tugetha solution tondu you see ona wona mbeca icio thibitari kiria wina batara kio ni uhonio amba witagio honio mbere nona wetio honio akorwo ngai ni aramenya ukuhona o uguo te guthii thibitari ni egukuhonia akorwo ni aramenya ni mbeca urabatara no wetio honio ego provide njira o yothe ya kurehe mbeca icio no thie no hone koguo mundu wothe uretanga ni ngukumereria nguire tiga gwitanga angikorwo ni urakoma no gukira ukahinguria ritho ukeona wi muoyo ndugetange tiga ucuthiriria mathina muno cuthiriria ngai muno kene gyo kigo kiria ngugutigira ati ndugacuthiririe mathina muno ucuthiririe ngai muno tondu rucio ruru rurakia aya magaroka ku discharge aria maronekete mahana guconokera thibitari he kigo ite kugweta ndiraiguire umwe wa murata uragire nikigweta ati ndona mukiwera ciana icio ibandi kuu thibitari wewe kuga atia tari mwikara gukunya ciana icio ikinye miaka 18 tondu ngima mugwanja mukuruta ku ndona mukiwera ibandi thibitari no marari mahiga makuhingura riu none ihiga riu ni riega ria gwaka riu ni ria naeni ni riega muno ria kwarira hari ugu after foundation koguo ri nake ngai no endaga ciugo ta icio nigetha gukageka kiundu uria uigite uguo ri kera gotho gurira thimu kurigwa atiriri kando mehoka ngai uriku ona ndirenda ngai ucio wao macokaga kwenda ngai ucio waku kuri andu ingi mekwenda ngai waku kuri andu ingi megutia ngai waku rikoguo we uratangika ya utangika ngoro tondu koroni uyu uria ngai agubangire our sister agiuka thibitari she didn't care we endaga kuona ciana ciake korwa maindiri horo wa bill angiambatirwo ni pressure remwe ni give birth no ni heririe pressure icio ciothe akiuga baba amba uhe twana amba uhe twana iramakio ni bill amba uhe twana turoka kainake akimenya ati ni turoka no mathina ucio ngirakugia ucio utaramakagio niguo onaguo ndiho ndi ngai wa thina ucio thina ucio rakugia ngai ni ngai wa thina ucio ngai ambite kumba anja ya thina ucio rakugia ndweko ni ombire anja ri igira kumakia koguo ombire anja aicoka kiumba thina niki kiambiriirie mbere ni anja utiga kimakio ni thina macio ndarigia marathimo muno makiria thengio ni kundia na gutia mugambo wakwa to ningi mwitirie mwage kuruta. God bless you so much, barikiwe sana. Thengio ni kuririkana family ino ona mutamoi ona nindi moi ona tungitiganira haha ndingikwira kwao niku no ni juti gwitiganira haha niga macerera na nigetha tugithii tugitere tange na undu ucio gikorwo uri mwega. God bless you so much, mugie na hwaini mwega na inyu mukoima thibitari wega muri akenu muturire ngai ucio na ngai ucio ndakana mutige aturanie na inyu na aturanie na twana tutu nigetha twana tutu tugatura tuwi atene kuri ngai watumire twaciarwo tutigathainikire thibitari tumbe ndienda kuhunjia mugie na mahinda mega ukahani maracio geithia andu nigetha tuingire he Hiram na kiageithia andu coke tuingire riu ri ni marasi wana wageithania ri ukunyita kana gaka turekereria itha wa andu nigetha athia karihe na ni njui he thimu haha hena 100,000 njoke ndute 70 coke twike mathabu na makumbe haria aria kunyandikagira ciothe utigire ni ciakatia actually uguka na pay bill no reke ni maracia berie nigetha nigetha akunyitira mwana.
Muriga eroreria Baruthi wa Thayũ TV nĩ twacoka rĩngĩ na tũkĩte ha witness ũrĩa Ngai ekaga kũrĩ andũ arĩa endete. Wa mbere tũkamũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa ũguo mwĩrutĩire o mũndũ kĩrĩa erutĩra ona arĩa matauma ona gũikara hau na yani gũikaria andũ na kũmacaik nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa mwanya. Niĩ ngũkĩte kũrehe tũkuo tũrĩa ndĩratũmĩtwo nĩ Queen Esther na Wamũyũ na twĩ harĩa nĩ ngũmanengera na ngauga nĩ wega ona nĩ ũndũ wa platform ĩno nĩ tondũ no ũthiĩ kũngĩ na mwage gwĩka atĩ na kwagwo kũrutwo nakĩ no twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo ekĩte. Atĩrĩrĩ tũrĩ hau rĩ mũndũ ũcio gwĩtagwo akũmbia nĩ tũkũbanga had a confirmation endete gũbarabara rĩu rĩ nguoya atĩrĩrĩ ũcio gwĩtagwo Lion Leons ũrĩgire ndikaheane namba yake rĩ nĩ mambia ciake nĩ ndĩciamũkĩrire 6400 ici nĩwe ũyũ iria tũkwandĩkĩte na harĩ mĩrĩ nake ũtũmire 2000 mwana ũyũ ndĩiga ũguo nĩgetha niĩ nyendete gũthiĩ na ũtheri koguo nĩ kuga thimũ ĩno rĩ ĩrĩ na mbia cia iria ngirigana and then now this tucoke tuthi harĩ ĩno ĩngĩ na rĩu iria na iria 70 cia ũcio ũratũmire hoetwo imarĩara-inĩ koguo nĩ marasti na mbere ngwenda kuga hau nĩgetha ndikariganĩrwo. Rĩu tũtũ ngũtũmĩtwo nĩ Wamũyũ na Queen Esther ebuleta hiyo na gaka ndĩ ka gift gakwa gatona ya courtesy of Nimorous Baby Shop. Wow. Gaka nĩ tũnyamũ twa kĩrĩa twa kũguru mwana tũcanũri kathamometa nail file tũmagathĩ mwana ndatũmĩraga indo wena wathimirwo mũni nĩ warutagwo burana magũrũ na bado kũrĩ ona tũngĩ hau tũtigũtinda tũkĩrutania tuothe so kama unataka pia kuwabaia you can just no wĩke atĩ nĩkeheane namba ya Nimorous nĩ marata witũ mũno akoragwo gũkũ na nĩ fan witũ wa online kuma arĩ o gafu nginya oka gũkũ ena nduka ya ciana haha Kiambu na niwe ũrokire kũtũ rescue mũthenya wa ira nduka ya nguo cia ciana ĩtagwo Nimorous Baby Shop nĩgoragwo hamba ĩrĩa Kiambu harĩa ũguo stage Kiambu harĩa main stage hau igũrũ thutha wa Spiffy Supermarket. Spiffy Supermarket. Yeah. Very good. Kali tale mfire to gwethaga. Tahe namba yaku 0714 82 77 89. Iyo niyo namba ya Nimorous. Koguo ũngĩenda kũmũtũma agũre nguo nĩgetha twana tũtũ tũreherwo ũkũhũrĩra Nimorous. Koguo namba ĩyo nĩ ya kũmũhũrĩra nĩgetha wona wamũhũrĩra maũndũ macio mangĩ nĩ mũkwaria ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo muonge alafu kila kitu ikuwe sawa. Sasa very good. Koguo no ũhũrĩre Nimorous ũmũrĩre tũkuo tũigana tũhau na kĩ na maũndũ macio mothe nĩgetha ahote kũrehera twana tũtũ ũndũ ũcio ũkorwo wĩ sawa sawa. Good. Koguo namba ya Nimorous mpigie nĩgetha we kĩrĩa gwĩka rĩ wona rĩu ũngĩenda gakuo kau rĩ we nĩ make sure nĩ gakinya kũrĩ ithe na nyina wa mwana na nĩ gũkwĩra bei ũndũ ũcio gũkorwo kĩhana. He mũndũ ahoya namba ya nyina wa twana mwandĩke hau. Yes. Koguo Mary Kariuki, thank you Neshinkinga. Koguo said wave is down, I will send later 5,000 more. Oh, Mary Kariuki ucio ndauga atũma ngiri igĩrĩ na thimũ ĩno itekwonete rĩ nĩ ũtũma ngiri 5 baadaye. Ndĩ kuona horo ũcio nĩ mwega. Ĩni. Sorry for this, there another one because me I'm not trying to. Oh, okay. Jamaica ucio. Oh, haya.
Kene ngukwira. Witagwo rĩtwa rĩaku? Margaret Wangui. Mwandĩkĩre nginya rĩtwa. Very good. Kũndakũra Karo ũcio nĩgetha amenye. Aca, Karo ũyũ tiwe Karo we nĩ Karo ũngĩ. Nona Karo ũcio wa plus 353 ti Karo we nĩ Karo ũngĩ wa plus 1 913. Yes, mama yau ndagweta Karo rĩ, Karo nĩ ingĩ ndiuhe wa Julia nĩ niĩ mũroiga Kano tiwe nĩ ũngĩ. Good. No nawe Karo ũyũ bado tũtũmĩre. Edi rĩu rĩ niĩ ndĩreciria ũhoro ũcio ũkinyĩte hau, namba ya Nimarasi nĩ ndamũhe rĩu koguo ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ sawa. Good. Nimo ngũcia twari na Hiram na Makũmbĩ boti gũthiĩ nĩgetha rĩrĩ tũrĩkie o rĩmwe nĩgetha twatua gũcitũma rĩ tũtũme just once nĩgetha na nĩguo ndeka ithabu rĩakwa nĩgetha twatua gũtũma no gũtũma. Haya, ũka Hiram. Na mũrerwo nĩ mwaganĩrĩirwo mũno. Kuo na Caitani angĩgaceka kwanyu amwe na mũtiaganĩrĩirwo. Caitani ti mũũgĩ. Na ndarĩ hadabu etagwo Kĩmunya. Kĩmunya. Mwaganĩrĩirwo mũno makĩria. Sijui kama wako na brothers singles asking for a friend on a lighter note though. Marataguo. Mwena brother? Okay. Mwena sister? Mwena sister? Okay, we are sorry. Hira mũgeithania. Ndamũgeithia rĩngĩ. Eroreri a Baruthi wa Thayũ TV. Mũthĩ ndĩ mũkenu ona okorwo nĩ ngũigua toro no nĩ ũthirire. Because this is my first time kuona twana twa mahatha tũtatũ. Niĩ ndatuonera hakuhĩ tuonagĩra TV-inĩ. Yes, rĩu ndĩratuona haha ngaigua hena Jaden Kano. Jaden na Tatiana na Tiana ngaigua gũkena na niĩ ndakiuga atĩrĩrĩ ngĩũka ngĩone twana tũtũ rĩu na niĩ ngaigua ndagĩkena. Yes, niĩ kĩndũ ingĩenda kũũmĩrĩria aciari aya, wa mbere nĩ kũmera nĩ abata makĩria, wa kerĩ nĩ kũmera hingo ciothe tarĩu ona ũcio ũraugĩte ũguo rĩ, nĩ mĩrango arahingũraga ya irathimo, na wa mbere mwana agĩũka okaga na thani yake, na tondũ Ngai witũ nake nĩ arakĩmarehire rĩ, mũkĩrorerei ũrĩa Ngai ekaga. Na ona arimũ akĩnyona nyumĩte o haraihu na harĩa nginyĩte nĩ Ngai, tatũ mũthĩ ũyũ nĩ njikaraga ona niĩ o gwakwa, Ngai aningĩire o kĩrathimo ta gĩkĩ. Ũguo mũraigua ngoro cianyu tamenyai nĩ mũrathiĩ kũraihu na nĩ tũrakũra na tuongera makai merĩ nĩ ũndũ wa Ngai. Arĩa acio maraugaga ibandĩ no cio aya nĩo magakorwo me rũrĩrĩ rwa rũciũ, mandagĩtarĩ na arimũ, ĩni ũguo na nĩ ũndũ wa Ngai. Koguo rĩu nĩ kwĩhe hinya na kũmĩrĩria na ũndũ ũcio ũgatuĩka ũgakorwo wĩ mwega makĩria. Nĩ hati kwaga ndagĩtarĩ. Ĩni. Tondũ nĩ akaiga thibitarĩ. Kũngĩgoka andũ ta aya akamahe karumu. Amen. Akandũ a online agwĩkagĩra mĩcango. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. That's good. Yeah. Thank you so much, Hiram. Ndacokia ngatho. Karibishe Makũmbĩ nĩgetha oke ndĩ Makũmbĩ no watũmire menyane na andũ aya na no aramanjĩtĩire rĩu nĩgetha agĩũke arie kiugo kĩmwe ũrĩkĩrĩria. Good. Nĩthĩka wewe ũratwĩrorera kana mwĩroreri wa Baruthi wa Thayũ TV, niĩ nĩ ndakena mũno. Wa mbere njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai nĩwe watũmire tũkorwo twĩ gũkũ thĩ, na njokere kana njĩkĩre hinya ciugo Baruthi kwarĩtie na ngũciĩkĩra hinya na kuuga ũũ atĩ kĩrĩa gĩothe gĩtũbataragia kana kĩrĩa gĩothe tũbataraga
Ngai akiumbite tutanombo koguo Ngai ni amenyaga ati muthenya wa umuthi ni agaturehere kirathimo gia twana tutatu na ni amenyaga ati he kindu tugakorwo tukibatara na ni amenyaga uria kiria turabatara gikoneka koguo ndacokeria Ngai ngatho ni tondu ni imaga ciugo ciake thutha agacihura muhuri ritwa ria Ngai rirotura rigocetwo hingo ciothe tiga ni ithuĩ hihi tuhiũkaga kurakara kana kuona Ngai ta ikarire muno kana kuona Ngai ta nyihanyihĩirwo kana kuona Ngai ta aracugurikĩra andũ angĩ muno tukona ithuĩ ta tarĩ kinyĩrĩra mwena witũ Ngai akoragwo mwĩhokeku gũkĩra gũkĩa kwa rũcinĩ koguo nĩ wega onawe wĩna mathĩna kana onawe ũragerera hatĩka itiganĩte umenye atĩrĩrĩ ihinda rĩa kinya toria twendetwo nĩ mũini wĩtagwo Elijah Mira ati ihinda rĩa kinya Ngai nĩ agatũma maũndũ mothe magĩrĩre nĩ ihinda rĩa kinya ira ritirarĩ rĩkinyu no ũmũthĩ nĩ rĩa kinya na maũndũ mothe nĩ magĩrĩra kuona atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ na mbiru ĩrĩa tũretaga 700 nĩ cokete thutha witũ rĩu Ngai aroke mũrathima inyuĩ mwatũikaria na inyuĩ mwaruta na inyuĩ mweta arata anyu marute nĩ kũrĩ mũndũ wĩkaga wega mũno agakorwo atĩrĩrĩ ndarĩ ona ki no nĩoĩ mũndũ angĩcogotha mũndũ ũcio arute kĩndũ inyuothe Ngai wa mwaro mũrathima njoke rĩu njoke haha tũrĩ ngomba gũcokeria barothi ngatho icio ciuma cia Ngai na rĩu nĩ kũrĩ barothi thengio mũno andĩko moigaga nĩ kũrĩ mũrata ũkĩrĩte icanyũkwa nĩguo mandĩko moigaga kwĩ mũrata ũkĩrĩte icanyũkwa ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ arata mangĩka maũndũ manene gũkĩra arĩa mũciaranĩirwo nao na ũrata witũ nĩ wega nĩ tondũ wa gukorwo ati ni uraũtĩire tondu urarĩ maũndũ maingĩ tarĩu ona mũndũ ũngĩ ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ uma kina ngobu na ũkĩongerere handũ hana naho ũrute wĩra ũngĩ ota ũcio watinda ũkĩruta mũndũ nĩ ekuga nĩ mũnogu na ige ndĩna toro na ige kaĩ tũtangĩgeria mũthenya ũngĩ no we ũrĩa ũrerire andũ haha mĩtambo-inĩ no wahingia na makĩria nĩ ndĩragwĩtire na ihenya mũno na ũretĩkĩra gũtwĩtĩka Ngai arokũrathima na toguo andũ aingĩ marakũhoera mahoya ngũroraga message iria iratũmwo hau nĩ andũ nĩ marakũhoera mahoya mega mũno na mahoya mau marotuĩka ma kũhinga na makĩria kũheage mĩaramano tondũ Ngai atangĩkũhe hinya maũndũ mangĩ nĩ maritũ mũno maũndũ ma gũthiaga gũteithia andũ ũtoĩ nĩ maũndũ maritũ mũno koguo ndacokia ngatho mũndũ gwĩtwo Patrick nĩ ndakwĩrĩte ira nĩ atũkuaga rĩrĩa tũrathiĩ kũrugĩra andũ na Msafiri Caterers by the way Makũmbĩ nĩ mũrugi nĩ njũĩ andũ nĩ maiguire ngĩgweta ona ndina clarify Makũmbĩ nĩ mũrugi ona nĩ ndĩmwĩtaga ndĩna occasions ciakwa nĩ rĩ kambuni nene mũno makĩrĩtagwo Msafiri Caterers na koguo ũngĩkorwo wĩna iruga rĩa mũthemba oro wothe wĩna kũu nja wa bũrũri na nĩguo andũ marathĩnĩka nĩ andũ mangĩmarugĩra ngwĩci nĩ ngũhete event cigana ũna by the way surprisingly Makũmbĩ no twahete aruge igongona rĩa Grayson na Nancy arĩa marĩ deaf couple nĩguo nĩ deaf couple ya niwe watũrugĩire na ndiiguire complain yothe nĩ ũndũ gangĩire magongona maigana ũna na we nĩwe nĩ ngwĩhokeire ũhoro wa ũrugi koguo ũngĩgabatara Makũmbĩ nĩ ngũheana namba yaku tondũ nĩ ũngĩrachuzire kwaga kũrinkia andũ aya naniĩ nĩguo no nĩ ũretĩkire kũrinka koguo ũngĩgabatara mũndũ wa gũkũrugĩra maũndũ mothe wĩna igongona Kenya kana wĩna andũ anyu me gũkũ Kenya ũkamũhe namba ya Makũmbĩ namba yaku nĩ 0722 470 536 na nĩ njũĩ ndũkwaga mũndũ gũkũhe wĩra nĩgetha ũkaririkanaga mũthenya ũyũ atĩ bado no wahingũra njĩra ciaku tondũ tugaga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndoka kũnyitĩrĩra mũndũ ng'ania itekũmenya atĩ he mũrango mũnene ndĩrahingũra mũtũrĩre-inĩ waku tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga 0722 470-536 iyo nĩ namba ya Makũmbĩ Pilot koguo ũngĩgabatara wĩna iruga inene kana ona kanini iruga rĩa mũthemba wothe ngwĩciria
gwĩtĩire iruga rĩa mĩthemba yothe na ndũrĩ wani disappoint. Niguo. So God bless you so much. Amen. Na tumere ati mundu ungienda kuona irio ici iragathĩrĩrio ihutagia andũ mũno kũrĩa Facebook. Ũngĩthiĩ page ya Msafiri Caterers Facebook nĩ ũkuona iruga rĩa mũico rĩrĩa tũrarĩkĩrĩirie narĩo ri. Ya iri iruga rĩnene rĩa mũini wĩtagwo Martin wa Janet. Haya no arugĩte. Ũthoni urarĩ na andũ 1,200 na turama ukarugĩra andũ 1,200 na makahũna nginya angĩ magakua. Wow. Na no wega njokerie mũndũ gwĩtwo Patrick ekĩo mũno tondũ oimire gũkũ thibitarĩ agĩũka agĩtũtwara agĩcoka agĩcoka gũkũ agĩcoka ningĩ akĩroka rũcinĩ. Mwana mwĩreri. Mwana mwĩreri nĩ wa mwana mwĩreri na rĩa mũhu. So niĩ nĩ ndakena na ndingĩhota gũtarĩria gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo. Arata yakwa maimĩte thibitarĩ matarĩ na mbiru nĩ ndakena mũno na nĩ ndacokia ngatho mũno. Na rĩu harĩa hangĩ tũkameta tũgakorwo rĩu nyũmba tũkĩrĩa njahi tũkĩgũra diaper tũkĩgũra njahi. Noguo raigire ndĩrona nĩ tũkagũra karori kagima ka diaper. Atĩrĩrĩ gaturumithio gĩtĩ-inĩ ũrogia maramie store. Nona ici irathimo cigũtũma nginya wenyewe make awa ni mtajenga niguo ciana cione gwa gũthakĩra. Tondũ rĩrĩa imagine tũtatũ tũrathakĩra. That is it. Koguo rĩ kĩrathimo gĩkĩ gĩoka kũmwĩra nyinyi move on to the next level. Koguo akorwo mũrarangĩte ngathĩ haha rĩu mwerũ ambatai haha he ũngĩ ũrenda kũranga he mũndũ ũrerirĩria maica macio mũraikara nake Ngai rĩu amwambabatie elevate. So you're moving from one step to the other. Rĩu hau aramũtwara nĩ ha kwĩikaria compound yanyu. Good. Thank you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Ngai amũrathime mũno makĩria eroreri aitũ na Ngai ndakanareke mwage. Ngai ndakanareke mwĩkore hatĩka-inĩ na hatĩka ĩngĩgoka in case akamũhe njĩra ya riumĩrĩro. Niguo. Thank you. Yes, reke gũtũrigia na ena mũciĩ. Halo kanite. Kanikega. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV niĩ ndirĩ na ciugo. Wendo wanyu nĩ wahota biũ na ingĩhoya mũndũ harĩa kĩndũ kĩauma gĩcoke kĩngĩ na kĩngĩ na mũtikanoge nĩ kũnyitanĩrĩra tondũ niĩ harĩa mwahatũra ndĩrarĩ handũ hatĩka-inĩ. Nĩ mwahatũra ndirĩ na ciugo. Thengiũ mũno. Wow, athuri matirĩ ciugo nyingĩ. Mũthuri ũcio nĩ mũkenu. Oh yeah. Mamu witũ twĩre kaũndũ. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV nĩ ũndũ ũrĩa ingĩamba kuga nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ikinya rĩu atũkinyũkithia. Nĩtũronete ta twate mwĩhoko no reke ngwĩre kĩambĩrĩria mũico wa mũndũ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Nĩguo Ngai amũrathime na amũtũrie na wendo ũcio wanyu ũcio mwatuonia Ngai amũrathima harĩa kĩndũ kĩauma gĩcoke na kĩngĩ na Barũthi wa Thayũ Ngai amũrathima. Amen. Tati mũthenya wa rũciũ nĩ ngainũka. Ngai aragũtũria matukũ maingĩ. Ngai amũrathima. Thank you. Makũmbĩ tũingĩre na mahoya. Thank you. Kĩndũ ngĩgwĩka no kũhoya tũkũhoya. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi we wĩ tha nyingĩ cia kũiguanĩra ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia ndagũtũgĩria na ndakũnenehia na ndaiga rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. We wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Mwathani no twethe ciugo cia gũkwĩra Mwathani no ciage nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩte
nĩ marĩa mũndũ wathe atangĩhota gũtwĩka. Nĩ twagĩgũtĩa na twagũcokeria ngatho Mwathani, ũgĩtũma mũtumia ũyũ ohe nda. We nĩ wamenyaga mũthenya wa ũmũthĩ no tũgakorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ, no ithuĩ tũngĩagerire gwĩciria tũtingĩagĩire na idea ya kũrĩa tũgakorwo, no we nĩ wathagathathĩte mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no tũgoka gĩikaro gĩkĩ na andũ aku no magatuĩka a gũtambũrũkia guoko nĩgetha megwatĩre kĩrathimo, tondũ ũyũ aragĩire twana tũtatũ Mwathani, nake he mũndũ ũngĩ ti twana arahoya, no arahoya kĩrathimo maita matatũ Mwathani. Nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ wĩkĩte mwarĩ wa ithe witũ Mwathani na mũrũ wa ithe witũ, orokinyĩria arĩa othe matambũrũkia guoko maruta kĩndũ kĩao, ona kũrĩ arĩa matũhoera, ona kũrĩ arĩa ma-share link ĩno, kũrĩ arĩa matũma andũ angĩ mamenye matekũĩ, Mwathani othe tuĩka wa kũmarathima. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Nĩ kũrĩ andũ Mwathani kuma rĩrĩa waheire barũthi wa thayũ mũrigo ũyũ Mwathani, matũraga marũmanagĩrĩra nake nĩgetha meke wega Mwathani. Romaima thutha Mwathani, marathimage kũringana makinya marĩa mothe manatacũkia gwĩka wega Mwathani. Nake barũthi wa thayũ ndũkanatũme ona mũthenya ona ũmwe orwo nĩ hinya, ĩgĩtaka kũmuongerera hinya Mwathani. Kĩrĩa abatara Mwathani gĩothe gĩ gwaku, nĩ tondũ gwaku gũtirĩ kwaga, gwaku nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mega Mwathani, na gũtirĩ wanoka gwaku akoima moko matheri. Barũthi ndũkanareke age, ona muongerere nyingĩ na nyingĩ Mwathani, tondũ ũrĩa waheana rĩ nĩ ũhũrithanagia maita ũkamũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Weka ũguo Mwathani, ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Mwathani. Nĩ tũrehoka atĩ twana tũtũ nĩ tũkaima gũkũ thibitarĩ ĩno mũthenya wa rũciũ, na nĩ twĩtĩkĩtie tondũ nĩ waheana mbeca. Ndĩrahoya atĩrĩrĩ Mwathani, gĩikaro kĩrĩa ciana ici cigũthiĩ Mwathani nĩ kĩrathime, o toguo ũramarathimĩire gũkũ thibitarĩ ĩno Mwathani, ona kũrĩa megũthiĩ nĩ kũrathime Mwathani. Nĩ ũrĩheanaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ kũrĩ andũ marĩgenaga thĩinĩ wa mũciĩ ũcio Mwathani, onao Mwathani moka magatuĩka kĩrathimo na makiuma kũu makoima na kĩrathimo. Nĩ tũĩ nĩ wĩkaga Mwathani tondũ wanatwĩkĩra. Rĩu na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ nĩ tũkuma gĩikaro gĩkĩ tũgĩcoka cikaro citũ Mwathani, tũkũhoya wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ, tũgitĩre no tũmenyerere mũndũ wothe woka gĩikaro gĩkĩ, nĩ tondũ wa gũtũma ũndũ ũyũ ũgacĩre Mwathani. Ũrathime wĩra wa moko make, onake ũrathime na irathimo iria igũka o ta twana tũtatũ twaciarwo Mwathani. Weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Rathima eroreri aitũ, rathima ona mĩciĩ itũ, rathima mawĩra maitũ Mwathani. Tũngĩgacemania handũ hangĩ ningĩ tũgĩka wega, no tũkaiga ngumo na ũgoci-inĩ ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. So thank you so much kuri Barũthi TV family. Ndĩmwendete mũno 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 makĩria. Tũrai mwekaga wega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gĩko gĩatha. Nĩ tondũ mũndũ wothe ũiguanagĩra tha nĩ ahutagia ngoro ya Ngai, tondũ hingo ciothe rĩrĩa wanyita itemi na watema njĩra kana watemera mũndũ ũcio ũngĩ njĩra. Mũigai wa Njoroge oigire thĩinĩ wa rwĩmbo rwĩtagwo Gakara ka Mwaki, ũngĩhota kũigĩra mũndũ ũcio ũngĩ ngathĩ ahote kũmĩranga akinye na hau igũrũ, mũigĩre tu. Nĩ gakara ka mwaki. Rĩu koguo ndũkae gũkahoria, gwatĩria mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha athiĩ na mbere onake kũrirũka. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega, mũgĩe na rũcinĩ na hwaĩ-inĩ na ũtukũ mwega kũringana na harĩa ũrĩ. Ngai wa muoyo wenda tũcemanie ũmũthĩ tondũ tũkĩingĩria mũthenya ũngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Reverend Kefas, na mũkĩririkane kũrĩa Kĩnangobu harĩa kaũndũ tũreka nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie mũtumia ũrĩa tũrakĩra wa ũkũ nĩkuo nyuma actually wa ciana kenda. Ngai amũhutia tũmũririkane onake nĩgetha onake tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ũndũ ũcio, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Tũtikananoge nĩ gwĩka wega. And may God bless you. So namba yao, your number please Barũthi. Okay, sawa. Namba yakwa i hau, namba yakwa nĩ ndekĩra hau, kwĩnesta nĩ kũnjethi namba ya makũmbĩ nĩ ndagwĩkĩrĩra namba ya Barũthi ona ĩ hau. Namba yakwa nĩ 0798 008 008 0798 008. Njĩtĩkĩrie nyinũke Wanyambura na angĩhotire gũka haha akomete ngari-inĩ na nĩ thaa mũgwanja rorete Wanyambura okagĩra thaa 10. In fact ndigaga toro. Rĩu koguo
Nyoni ndi muri koma ngari-ini tondu uri ukira mbere yakwa na no nginya ndute wira uyu ona ngwendete muno ngaruta wira wa Ngai tondu ona twathii kure mundu agaturia iru rita riake wira wothe waheirwo na ndwarutire ndi ukorio. So God bless you so much, murathimwo muno no tuthinde haha tukiuga thengiu nginya gukie ni tondu giko kiria mweka ni giko gia tha na inyu muri andu arathime na Ngai ndakanareke mwage. God bless you so much, asanteni sana, goodbye and God bless you. Amen. Ni ihinda rĩa kũnyua rĩu.